Ministry ya ugitiri wa thiini yugite passport ngiri 45 riu ni haririe na kogwa aria maikite ihoya ria kuoya passport no maticiunganitie no mathie gucioya. Passport ici ni gicunje gia passport ngiri 700 iria ciareirwo guthondekwo na iria thirikari yaugite ikuhanyukia uthondeki wacio. Uhoro uyu ukoretwo ri uhoreru kuri ukoro uri uhoreru kuri aria maikite ihoya ria kuoya passport rurenda-ini rwa e-citizen iria ikoretwo icereirwo na imwe kwa hakuhe kwa ihinda ria mwaka umwe. Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki augite thirikari ni kunyorokia uheani wa passport niguo aria marabatara guthie nja wa bururi amwe magithie gwetha urigiti matige kugieka. Rucini rwa tariki 3 mweri wa gatano, Minister Kindiki hamwe na mwandiki mukaru ministry ni athama Julius Bitok ni mauma Nyayo House guthurima uri uheani wa passport uraterefwo.